Nĩ ngatho muno mwiroreri wa Inooro TV noguo wakorwo kirwo ni uhoro wa ma twi mucii kwa gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru uria tunyitite ugeni kundu guthaka uu tukorwo tugitereta nake riri turarikia mwaka wa 2024. Thengiu muno gavana ni gukorwo ukinyitanira na ithui na gwitikira tuke guku gwaku. Wega muno Jenga ona ni ndakena. Karibuni sana. Umwe wa magavana matatu maria macagurirwo hari uguo mwaka wa 2013 muri mbere ndio Kenya gutionekete gavana ungi mutumia uhotete atia gukorwo ugitereba county ya Kirinyaga miaka iyo matamu mau meri. Reke njuge wa mbere ni ngatho muno kuri andu a Kirinyaga ni undu andu a Kirinyaga nio mathurire na nio monire mena confidence ati no ndimarutire wira na njuge ona ngiambiriria campaign 2017 kwina promises iria ndaheanire ngimera mwathura ni ngamurutira wira na maisha manyu ni magacenjia na nima tugithie mwaka wa 2022 ndathire githurano na slogan ya wira warie na wathi Kirinyaga no ngimuria ni magukwira wira ni wariti Kirinyaga na nurathi na mbere kwaria koguo gitumi thurwo ringi ni haria ndirona ni undu wa wira uria ndutite na mifango iria ngoretwo ya andu a Kirinyaga na magakorwo mena mwihoko ati wira uria ndiraruta ni mwega na ni uguthie na mbere kumateithia taikari ya Kirinyaga. Turorete kurikia tamu ya keri hihi ni undu uriku uyu ukirikia tamu ino andu a Kirinyaga megutura maugaga maririkanaga Waiguru na reke njuge wira uria turutite ni wira mwingi no wa mbere ungimuria ni magukwira ni monete muno makiria progress na development mwena wa ugima wa mwiri. Tukiambiriria Kirinyaga gutiari na level 5 thibitari tutiari na ICU tutiari na HDU thibitari itu okorwo ni wa mionete yo ya Kirugwe yari nguru muno yari ya level 1 mafati makuru ona kundu kumwe twarutaga mafati maria metagwo asbestos maria twiragwo ni mathukagia miri na tugiaka thibitari ingi nene iria turamita ultra modern na wa mirora iguano ta Nairobi Hospital kana Aga Khan tukikira machine na twakite thibitari yo na mbeca cia county na video ka wina mufango aria kuri uguo mucere-ini ni turonete muthenya ungi magikuria no ni hihi wina mufango wao ona tiate fara icio tithondekagwo ni thondekagwo no nurakimenya fara cia Maram kwaura ni undu ningi mwena wa Mwea ni undu wa mucere ni kufladaga fara igathuka tutikuga itithondekagwo ona ungiona record ciakwa ni tuthiete tukakorwo ntura launch nyorosha nginya mwena ucio na tukoragwo na collaboration nginya na NIA National Irrigation Authority niguo tuhote guthondeka fara icio na tuthia tukiimprovaga o kwaura ciathuka tugacoka okuo na nigeriu nigetiate ofara icio riu turenda kukorwo na expansion ya another 25,000 acres no kuhingura 25,000 acres ninge ni wambirie kurima fresh koguo ni ndungiugate waka fara ya Maram riu ni uguo fara cia Maram ithiaga o mwaka mugekate mugeka upgrading uria kwagirira turathi na mbere nginya mwena wa Mwea. Ukoretwo wi chair wa kanjo ya magavana wiro ucio gukorwo tuhana ate nturona ta tha icio ukiuma kurari na issues nyingi muno horo wa SHA ndiraingira na kuhana atia ni njuge no counties warora counties generally kwina challenges ya ikoragwo kuo na ta the chair wa Council of Governors ni ndageragia muno kunyitithania thirikari ya national na thirikari cia county niguo tukona haria hena thina tugakorwo ni turaiguana wiro uyu guthia atia kurutwo atia collaboration itu ikuhuana atia na ugirora ona mwena wa SHA na chief Kirinyaga niyo iratongoria okorwo ni urorete mwena wa registration ya aria mareandikithia ni undu wa SHA na chief na ni turageria muno kunyithania thibitari citu riu ni turarikirie ku register ciothe thibitari citu na health center citu niguo cingire system niguo andu aitu makorwo ni marona service uria kwagiriire
koguo tungirora mwena wa counties kwina counties iria ici mbere kwina iria iroka cie thutha hanini na no igwiro na mutongoria wa bururi akiaria muthenya wa Jamhuri ni agwetire Kirinyaga ni undu Kirinyaga ni iratongoria amongst the top 5 no ni ithu turi mbere muno makiria uhoro wa registration kuria hihi itarathii na mbere uria kwagirire hihi ungitua gutara kana kumenyithia mugi thina wiha thina ni tuge capacity ni uhoro wa capacity building ni undu no mwaka mukorwo very tuge munyitanire very synchronized aruti a wira county makorwo makimenya priority yao mwakorwo ni mutrainite yo health promoters wega niguo mathie kwi muingi ni marahota gutariria niguo makaregister andu na ithuĩ ni tukoragwo nginya na targets tukauga health promoter mwe ena miciita 100 tukamera kuma wiki ino nginya wiki ino ĩngĩ ukorwo kinyite miciita 20 niguo riu mugakorwo na target mugathie na mbere mugiaga gwika uguo muna kuma build capacity mukamonia uria gadgets icio iraruta wira na uria magiro kuoya record uria kwagirire ni mukorwo mwithutha hanini no ithuĩ ta county ya Kirinyaga na turaheana example kuteithania nginya na Council of Governors na tuge secretariat ya Council of Governors na ruta wira munene muno mena ma CC ma health gukorwo ni marateithania uhoro ucio wa capacity building no mwaka uyu roka ni nguona ni tugukorwo na improvement makiria gukira uria twambiririe mwaka uyu angiko kwina atongoria mugambo wao koretwo wetereirwo ni wa iguru kwi maraiga ni uhorerete muno na wi munini muno kiuma county riu hihi warikia kurikia tamu ino mubango waku kunyira tu hanini ni uriku ni ona ndingi gukunyira ni undu wa riri miaka ni ingi 3 andu a Kirinyaga ni mahete wira wa wezesha agriculture no turaruta na tutirikitie wira ucio wira wa improvements ya urban center citu tutiri turarikia fire station ni yetereirwo kurika mathibitari ndenda kurikia koguo focus yakwa right now na nikitenda gutindagiaria muno focus yakwa ni kurutira andu a Kirinyaga wira ni urona ngiruta wira ucio wa Kirinyaga Kenya ni rarora na ni rathikiriria na ni rona ni undu na tariu turarutire state of county address andu makoria wira ucio wothe urutitwo thaa cigana no ndu ngiruta wira ugikaga siasa no mwaka mukorwo mwi focused na wira niguo andu makorwo ni marona promises iria wa maheire riria mwathia githurano ni uhingitie ni undu riu siasa cia Kenya ni cenjetie andu matirenda kuigua o miario o muthenya ni miario o mundu akiario uria areciria marenda kumenya we watwiriire ni ugaka barabara ni wakite waugire ni ugaka thibitari ni wakite waugire ati ni ugaturehera dawa ciekuo watwirire twari makahwa ni tukona beca ni turaciona koguo focus yakwa ta mutongoria wa Kirinyaga ni wira wa bewarie hau hage tugikinya 2026 ni tugakorwo tukimonia mwerekeo wa kuria tugakorwo tugithie ni turona njuragano iria cikoretwo kuona ngina president agathondeka kamiti ya mwanya ya andu aria megukorwo magithie guthuthuria maundu maya hihi uyu mwe wa atongoria aria makoretwo makiregana na maundu maya ma femicide ni ukenetio ni uria thirikari uria irathio na mbere igiterebaga maundu mihango ino ni waiguire uria ndaririe ona uhoro-ini ucio ni undu ona ithuĩ ta andu a Kirinyaga ni tuhutitio muno ni uhoro wa femicide tukoretwo na atumia moragitwo mwena wa Ndia tukoretwo na angi mwena wa Kirinyaga Central na uhoro ugakorwo ni uraturigithia muno na ninge nginya recently ona wa MCA witu mwe mwana wake akiuragwo na ari an only child, a daughter na ni uhoro wake hamuno na ngiuga thirikari ino neno ni agire kurora uhoro ucio wa femicide na njira ya mwanya na ngiuria makorwo na special department ate complaint station tire twaragwo complaints kuria complaints cigi okorwo mundu ni ng'ombe yaiywo no the same desk irarora okorwo ni kesi cia mundu mararwira migunda noho na femicide nayo noho iratwarwo gukorwo na special department niguo gukorwo na investigation gukorwo na investigation ya homicide ikarorwo nginya muthia tigo gakinya gatagati ninge tukaigwa yo ni akwama makoerera maundu maingi ni undu mena maundu maingi mararora magikorwo na special desk ni gukorwo igiteithia muno uhoro ucio na makorwo specially trained also ku handle such complaints no the complaints very sensitive uhoro
kuraga atumia gukorwo ni maroragwo kana gender based violence ni very sensitive. Uhoro wa tuge ona maundu ta tuge rape kana sexual assault ni very sensitive. Ndugikorwo na mundu tari trained ura handle maundu macio uria agirirwo akihandle sensitive ni undu wa uria ukoretwo the sensitivity tuge reke juge tu ni sensitive uria ungikorwo kiariria aria makoretwo aggrieved kana nio mara report kana ni mundu ngi uramateithia no mugamukorwo na specially trained department. Ndero ndagika cioko ni ciathira no tukirikia andu moyo wa iguru serious uria ungi utari serious muno tari twathie mambura-ini ni acio ko gwikariria riu wi free uguo hurukite ni ngoragwo horeire ugura nyona ndikoragwo mundu serious muno ndina arata ndina family tugukorwo tunyitanire hamwe kahinda-ini gaka for a family tukoragwo hamwe ciana citu ni nguru itikoragwo mucii no umwe wikoragwo wi mucii acio angi ni mathamire kwina aria mahikanitie mena ciana ciao koguo kahinda gaka ni kahinda ga kunyitanira na family ningi aciari aitu mekuo brothers sisters koguo ndukorwo tugithie kuma mucii uyu nginya mucii uyu ungi okorwo ni kaburi turie kaburi okorwo ni nguku okore kiria tugakora no makiria ni gukorwo tunyitanire na family na ningi ni kahinda ga ku relax koguo andu tani mendete muthako wa golf ndithakite ta mieri iri uguo I'm looking forward gukorwo ngithaka o muthenya wiki ici igiri nyone kana ni go improve haria ndakinyite koguo nituge uguo na haria gutugukora karwimbo nako tuine okorwo ka kigoco tugoce mwathani okorwo ni ka entertain nitukorwo twi hau ini asante sana Jenga na Merry Christmas na kenjire andu a Kirinyaga muno makiria ni wega kunyenda na guthura ringi kahinda ga keri na mwaka uyu uthirite kunyitana na thirikari ya county na ndiramuishira Merry Christmas na Happy New Year na turahoya Ngai mwaka wa 2025 ni gukorwo mwega gukira mwaka uyu tukoretwo wa 2024 Ngai amurathime muno na Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you muno Governor. Asante. Thank you muno. Ucio ni Governor wa county ya Kirinyaga Anne Mubii wa iguru na toguo wakorwo akiuga ni athingiriria naiga maundu mothe otheri-ini ati aria marauga ni ahorerete muno kuri uguo akiruta wira na muno makiria ciigie kuria egukorwo akirora tweterere nyagia hari uguo mwaka wa 2026 githirirekera nie njagwo Jenga Wambui tukwaria.